Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Niko ndamoni mamwa Kenya thaici nicio njega tuigue iguru nikwenda kuga ati githitiguo nditiga tondu Lois ara wa Lois uthi wega githitiguo wega na gitio gikireke turehe mutungatiri tumuhurire rugero wega. Karibu sana Papa Askofu, ndio tukaweze kuendelea kutoka hapo nigetha maundu mathiwe gatoka. Sio na hiyo kabisa kabisa. Asante sana na karibu sana Papa Askofu. Yes, tumpe mic tafadhali. Yes, na yeye ando content creators na ando TV muge bage ka undu mutaoke hube ka ndori amuno oi. Muge ne kana fadi ka yetiguo. Nigetha matiga kigota me out of place. Yes. Mahali ugu. Munero ne wawe matere na ne moyo wawe ne athiaga kagwa. Halafu ngamuka hayo. Brother, Gikuyu media. Lugha ngarauga ni mwana uria. Haho uguo. Asante. Papa Askofu, karibu sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Situpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Na yotarahura rohe. Yotarahura rohe ndela kuona. Yotarahura rohe ndela kuona. Weheria ngoro kana no mũriganĩtie nake ũmũrĩa ngoro ĩyo wĩnayo ti ya gũkũ. No mũrore wega wona inama ũmenye ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa ndĩraria ũhoro wao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Kwa majina naitwa Bishop Jogona. Mimi ni askofu wa kanisa la Elion Seekers. Headquarter iko huko Mushatha. Na nitugucokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tuna gĩtũmi kĩmwe na kĩiganu nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ Lois. Ni kwa sababu ni mtoto wetu, tumemlea akiwa mtoto mdogo. Aingĩ nĩ mũracemanirie nake mũgima. Rĩu ũtũmũrerete ge kanini gũkĩra gaka gao gakĩhinga. Na nĩ kũgoca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũkwambararia na gagũkinya harĩa agũkinyĩtie. Mwathani arogocwo. Na twĩna kĩhoto gĩa kũgoca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ, tondũ nĩ Ngai witũ ũkinyanĩirie na ũkinyanĩirie hena gĩtũmi. Tero ũcio ũngĩ ũkinyanĩirie hena gĩtũmi. Mũrore wega mwĩre ũkinyanĩirie hena gĩtũmi. No mwĩre onawe Ngai no gũgũkinyanĩria. Na gũgũkinyanĩria kwĩna gĩtũmi. Gũtiramakania ũrĩa kũrario na kũu. No mani atĩ Ngai nĩ aragũkinyanĩria. Mwathani arogocwo. Kone niĩ we nĩ ingĩahũra karũhĩ na njĩra Mwathani kũrotuĩka ũguo. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga gũikara harĩa arĩ, no nĩ wendaga ũgathiathia na hau hangĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ ũndũ ũcio tondũ Lois Ngai nĩ akwambararĩtie. Ngai nĩ akũhete kanya kangĩ. Wĩna gĩtũmi gĩa kũgoca Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kwa ndagĩka hũthĩra ndagĩka 10 tu nĩgetha ndute igongona rĩrĩa rĩtũmĩte ngorwo ndĩ haha. Na mbere ya ndute igongona nĩ ngũgĩũkĩte na mũtumia wakwa. Na no ngĩende na gĩtĩo kĩnene ũkogeithia andũ aya Ngai. Na no mũini wa kũgoca nyĩmbo cia nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Na koguo ndagĩka ĩmwe kũgeithania rĩtwa maũndũ macio mangĩ tũkwaria twakinya mũciĩ. Bwana asifiwe. Mwathani aheo goci. Wapisha Bwana vigelegele. Amen. Mungu abariki sana. Nitaka kezia wa Jogona Mama Maureen Moise Victor na tumuhonoku ninjendete Mwathani tondu wa kuhonokia na kundugamia nginya haria nginyete ndiriganie Ebeneza nĩ tondũ tiga nĩ gũtongorio nĩ Jehova hau ndingĩkinyĩte. Mwathani agocwo. Ngai toro mũrathima nĩ ũguo mũkire tũnyitĩrĩre Lois nĩ ũmwe wa timu itũ ya Praise and Worship kanitha-inĩ gwitũ na nĩ atũkenagia. Na mwona kĩgoca nĩ tũmwendete na nĩ tũramũhoera Ngai amũtware harĩa erirĩirie na amũkinyie harĩa erirĩirie na amũgitĩre na amũhithe nĩ tondũ Ngai witũ nĩ kĩhoti wa mothe. Njĩtagwo Kezia wa Njũgũna kuma itũra rĩa Mũchatha. Nĩ tũcemanagia na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Kĩgoca FM radio na ndiũkire ndĩ iki twĩna Kahuria Joseph ũcio harĩa gatũbagaragia Kĩgoca. Ngai amũrathime. Amen. Mungu akubariki sana. Na tondũ ndarĩkia gũtirĩ maũndũ mangĩ tũgũcokerio MC nĩ ngũkĩte na tungatĩria kwa kĩgongona gitũ kĩa Elion Seekers na gĩtĩo kĩnene mũke na ihenya na haha nĩgetha ndĩmũintroduce nĩ tondũ arĩa gũtĩithio nĩ tũmatĩrĩrio gũtĩithio. Koguo na gĩtĩo kĩnene nĩ atungatĩri nyendete tũtungataga hamwe nao
name is Kimani. I am one of the pastors of Marion Seekers. I love Jesus. The only thing I want to tell each one of you, Revelation chapter 3. If God opens a door for you, no one can shut. Amen. Tupigie makofi mazuri. Amen. Bwana apewe sifa. Praise God. Nami naitwa Michael Kariuki. Mimi ni mchungaji huko Marion Seekers Moshada, na tunahudumu chini ya Bishop Joseph Jogona, na Royce ni mmoja wetu. Tunampenda sana, tumemuona akikuwa tu mdogo, na hata saa hii katika miaka yenye ako nayo tunampenda sana, na ndiposa tuko pamoja hapa. Mungu awabariki sana. Amen. Tupigie makofi mazuri. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Pastor Anthony, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Ndĩna gĩkeno gũka kũnyitĩra kairĩtu gaka. Ndĩkoege kairĩtu kanini, na nĩtũrakena atĩ ũmũthĩ kĩheo nĩ gĩtũmĩte Royce amenyeke thĩ yothe. Bwana Yesu apewe sifa. Amwe ta ithuĩ twambĩrĩirie wĩini-inĩ no kĩaga gũka wega mũno, koguo ithuĩ tũgĩgĩthiĩ kũhunjia Ngai. Praise the Lord. Koguo arĩa maraina ndagĩkeno na makaiguĩka nĩ wega tũmanyitĩrĩre. Bwana Yesu apewe sifa. Na tũmanyitĩrĩre tũtekũmahũra, tondũ rĩu mũirĩtu ũyũ angĩgakinya haha akinyĩtio nĩ Ngai nĩ mahoya maingĩ mahũthĩkĩte. Ũngĩgĩthiĩ mĩtambo-inĩ kũnina mũirĩtu ta ũyũ nĩ weka ũru. Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Koguo rekei tũkarathimaga iheo ta ici, tũtigakĩnine njamba citũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Tupigie makofi mazuri. Mwathani arogocwo. Mwena wa Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Pastor Kim wa Esther. Jesũ nĩ mwathani, nina Ngai twĩ ndũgũ. Na nani nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ haha gũka kũrehe Royce. Royce niĩ ndĩ baba wao. Eka tikua. Ona njĩtaga ndadi. Na nĩngenete nĩ tondũ kairĩtu gaka ndithu tũkarerete. Kanjĩrĩirie kũina Sunday school oro ũguo. Gagĩũka youth oro ũguo. Na rĩu Ngai akamũkinyia hau amũkinyĩtie. Mwathani arogocwo. Onawe ũguo wĩkaga ĩka tu, tondũ mũthenya ũmwe Ngai no agatũma woneke. Mwathani arogocwo. Onakorwo nĩ kanitha-inĩ ũtongoragia youth, onakorwo nĩ kũigua wĩna kĩheo gĩa kũgocithia biũ, tondũ ndũĩ rũciũ rwaku rũgaikara atĩa. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ tũkĩmũhoera Ngai amũrathime na Ngai amũtware kũraya, na Ngai amũteithie mũno na ũgĩe na rĩtwa inene rũciũ. Na wona wagĩa na rĩtwa inene, ndũkanariganĩrwo ũrĩa mũini wa rwĩmbo oigire atĩ ndikariganĩrwo gũcoka haha ndekire atĩa. Ririkanaga kwĩra Ngai nĩ wega hĩndĩ ciothe, na ndũkone tondũ andũ nĩ moka aingĩ, andũ nĩ makwendete, nyĩmbo ciaku nĩ ithikagĩrĩrio, rĩu we wĩcirie nĩ wanenehire kũrĩ andũ othe. No Ngai ũkũhete neema, na wĩnyihĩrie arĩa anene gũgũkĩra na arĩa anini gũgakĩra, onao matĩe, na tũna ithuĩ nĩ tũkũnyitĩte guoko nawe ũkanyita ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai. Amen. Tupigie makofi mazuri. Baba waona mũtungatĩri ũmwe witũ, onake na kĩgeithanĩrio haha. Praise God. Ngai agocwo. Nĩ ndakena mũno nĩ inyuĩ. Njĩtagwo Pastor Mwangi, nĩ baba wa Royce. Nĩ askofu wakwa, ndungataga rungu rwake kũrĩa Elion Mũcatha. Na nĩ ndakena ona rĩrĩa ndaingĩra ndaigua maithori moka, ndera Ngai ndeithia tu, tondũ ndieciragia mwana wakwa no akinya haha, no nĩ tondũ wa tha cia Ngai ũrĩa ingĩenda kũmwĩra inyuothe no atĩ ndamwĩra inyuothe mũrorathimwo nĩ Ngai na Jesũ na Roho Mũtheru. Irathimo iria Ngai erĩire Rahebu mũtũria ciugo ciama. Amen. Tupigie makofi mazuri. Tupigie makofi mazuri. Amen. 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 Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandĩko thĩinĩ wa Danieli 11 karaini ka 32b, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa moĩ Ngai wao wega nĩ makerũgamia na nĩ mageka maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Ĩyo ũcio ũngĩ, arĩa moĩ Ngai wao wega acio nĩ makerũgamia na nĩ mageka maũndũ manene. Ndirĩ na maũndũ maingĩ njũkire kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no njũkire ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa goro na
kĩa bata nĩ gũkĩra andũ arĩa mamenyete Ngai wao wega, tondũ thĩna ũrĩa tũkorete tũrĩ aini njĩkai ũguo, akorwo wĩ mũini njĩka ũguo, akorwo wĩ mũini rĩu wathogo thĩna rĩu ningĩ na nĩ yũkagĩra wĩmenyerere mũno we tondũ no ngũrute hau. Bwana asifiwe. Aini njĩkai ũguo, akorwo wĩ mũini njĩka ũguo, maandĩko marauga arĩa moĩ Ngai wao wega acio nĩ makerũgamia na meke maũndũ manene, tondũ angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩtũtoragia nĩ kwaga kũmenya Ngai witũ wega. No rĩrĩa tũkamenya Ngai witũ wega, ona ihinda rĩathũka, ona maũndũ mahĩtane, ona uchumi ũthũke, waini no ũkarũgama. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai witũ ndathiaga na mahinda, athiaga na andũ arĩa moĩ Ngai wao wega. Arĩa moĩ Ngai wao wega acio nĩ makerũgamia na nĩ mageka maũndũ manene. Waithie ũkorwo ndũrenda gũthiĩ kũraihu, ũmenyane na Ngai wega. Amen. Tiga kũmenyana na andũ, tiga kũmenyana na ateti, tondũ no magakũhaka gĩko. No ũmenyane na Ngai, Ngai ndagakũhaka gĩko. Ndũrĩa ũcio ũngĩ Ngai ndagakũhaka gĩko. Mũheanĩre ũmwĩre menyana na Ngai wega. Mũheanĩre ũmwĩre menyana na Ngai wega. Tondũ twamenyana na Ngai witũ, arĩtũtwaraga agatũkĩria gĩkĩro gĩkĩ, agatũtwara kĩu kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Arĩa matarĩ mamenyana na Ngai wao wega, acio matirĩ makĩrio gĩkĩro. Mathomo mau nĩnguonaga kũrĩa na rĩu wĩ gũkũ nĩ tondũ wa kũmenyana na Ngai. Ngai agatũma ũingĩre kagwĩrĩ ũgathiĩ ũgaikara wega, no nĩ tondũ wa kũmenyana na Ngai. Ĩra ũcio ũkĩmenyana na Ngai we mwĩre tiga wanamenyana na Ngai, tondũ kĩrĩa kĩratũgia nĩ wana. Twakinya social media tũkaingĩria ũrimũ wagatata, wakinya social media nĩ ũrimũ mũingĩ kũu, wana ũtarĩ na njĩra. Ĩra ũcio ũngĩ wana wa social media tigana naguo, menyana na Ngai wega, tondũ wamenyana na Ngai wena ũkwĩrũgamia. Mwathani arogocwo. Ona magũcambia nĩ mwĩ mbara nyingĩ mũno inyuĩ aini, nĩ mwĩ mbara nyingĩ mũno, mũtiendaga kuona kĩheo kĩa mũndũ ũcio gĩkĩambaraga. Na kwĩna mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani arogocwo, ũngĩgokĩrĩra mũini ũcio ũngĩ ũkaririkana mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩagakũharũrũkia. Mwathani arogocwo. Ũngĩkanyitĩrĩra kĩheo, Ngai witũ no agakwambararia. Arĩa moĩ Ngai wao wega acio no marĩrũgamia na meke maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Amen. Tiga nĩ tha cia Ngai na kũmenyana na Ngai witũ wega, tũtingĩkinyĩte haha. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ũcio ũngĩ tiga nĩ tha cia Ngai na kũmenyana na Ngai, ndingĩkinyĩte haha. Nginyĩte kũmenyana na Ngai. Mũrora wega mwĩre nginyĩte kũmenyana na Ngai. Waithi twĩra wa Njirũ nginyĩte kũmenyana na Ngai, tondũ rĩrĩa ndamenyanire na Ngai nĩ ndĩrũgamĩtie na ngagĩa na hinya na ngwĩka maũndũ manene makĩrĩte marĩa maroneka, marĩa maraiguĩka, marĩa merirĩirio nĩ mũndũ, macio no ngwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Aini no mũkwĩrũgamia, onakorwo thĩ cia aini nĩ nyingĩ, gũtiramakania thũ ciaku ikinyĩte ha, gũtiramakania thũ ciaku ikinyĩte ha. Nĩwe ndĩrera gũtiramakania thũ ciaku ikinyĩte ha. No menyana na Ngai waku wega, tondũ wamenyana na Ngai, ona thũ cia mbarara no wĩra wa tũhũ, ona mehinga kũrĩa na kũnyua no wĩra wa wana. Mekwĩhinga makue na matigage ũgĩthiĩ na mbere, mekwĩhinga mahũte na matigage ũgĩthiĩ na mbere, mekwĩnyarakia mahĩnge na matigage ũgĩthiĩ na mbere. No nĩ tondũ wake nĩ kũmenyana na Ngai waku wega. Rĩrĩa ũcio ũngĩmenyana na Ngai, ndũmũrore wega mwĩre menyana na Ngai. Atũngatĩrire Ngai tũmenyane na Ngai. Twamenyana na Ngai witũ no tũkwĩrũgamia na twĩke maũndũ manene. Mwathani arogocwo mũno. Kaĩ kwĩna maũndũ mangĩ gũkĩte kũmwĩra? Mwathani arogocwo. O kũmenyana na Ngai. Rĩrĩa ũcio ũngĩmenyana na Ngai, mũgũthagũtha mwĩre menyana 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 na Ngai, na no kwĩrũgamia. Amen. Ayubu akĩaria ciugo mũthenya ũmwe thutha wa ruo na mathĩna maingĩ, akiuga nĩ njũĩ mũngoria muoyo, ndũndĩkĩrie nĩ njũĩ mũngoria muoyo. Na nĩ areka atĩa? Na nĩ agatũma ndũgame tĩĩri-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo.
na tondu mugoria ni mugukoria ni muoyo Mwathani arogocwo utasimama. Rĩrĩa ũkĩona korwo wĩthĩ no ũkũrũgama. Mũrore wega mwĩrĩ ona korwo wĩthĩ no ũkũrũgama. Mwĩrĩ no ũkũrũgama. Mwĩrĩ no ũkũrũgama. Tondũ mũgũkũria muoyo Mwathani arogocwo na tondũ muoyo no ũkwĩrũgamia na wĩke maũndũ manene. Mũtikehũrĩre Jesũ rũĩ. Ũrakuga maũndũ haya kana handũ hangĩ. Tũtirũgame na igũrũ. Mwathani arogocwo. Tũrũgame na magũrũ maitũ. Na twekĩrwo kĩbungo kĩmwe tu kĩa rohithi nĩgetha tũrathime mwana ũyũ. Mwathani arogocwo. Amen. Rohithi nĩ ũrenda kuona maũndũ makĩagĩra. Ndũmenyane na Ngai. Nĩ ũrenda Ngai akũhe mwanake mwega mũrũngarũ. Njoke ndĩmũnyitithanie ũguo. Amen. Bwana asifiwe. Hau iga ima. Amen. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Wenda Ngai agũtware na hau hangĩ. Wenda kĩu wĩriragĩria Ngai akũhe. Wenda kĩu ũtarĩ Ngai akũhe. Menyana na Ngai wega. Menyana na Ngai wega. Tigana na kũmenyana na andũ. Tigana gũthikĩrĩria arĩa andũ maroiga. Tiga gũthikĩrĩria itũũra rĩroiga atĩa. Tiga gũthikĩrĩria social media roiga atĩa. No Ngai witũ wamenyana nake wega no ũkwĩrũgamia. Ndwaro nĩ tũtakire we. No tũtakire ma. Na nĩ mwamuohire kĩremba. Mũtakĩnjĩte. Witness. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wachungaji tukuje tuzingire Lois, niletue mafuta, tumwagilie huyu msichana wetu na tuamini ya kwamba Mungu wa mbinguni anakuinua na kubariki. Neema ya Bwana itakuwa juu yako. Neema za Mungu zitakuwa juu yako. Na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩtegũgwĩtĩkĩra mũhuro wa riũa. Na makĩria ma maũndũ mothe mbia igwĩtĩkĩra. Agũti rĩu waigua mbeca imwĩtĩkĩre mwakira tondũ mũrenda inyuĩ mũgĩe nacio wĩage. Ũũ nĩ ekũgĩa nacio. Mwathani arogocwo. Ona inyuĩ ndamũrathira nĩ mũkũgĩa nacio na imwĩtĩkĩre. No mũmenyane na Ngai wega. Mwamenyana na Ngai mambo yote iko sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo tondũ Ngai witũ akoragwo mwĩhokeku. Tutikeno karobo kawadia na mbere ũguo. No, na ipo ndio kwa hanini wewe. Mike wengine iko wapi? Iko hapa. Naomba kuja Pastor Lungu tafadhali. Wapi sasa? Aya githiaga na mbere kindu twetereire no akikana waru ni wagiro. Ndekere rwimbo MC do alio to magako. I'm
Karibu mchungaji, nataka tumwombee huyu dada wetu, tumwekelee mikono na tuamini Mungu wa mbinguni atambariki. Mungu wa mbinguni anamuinua, Mungu wa mbinguni anampeleka pali katika jina kuu la Yesu Kristo. Gutiramakania limitation iria uhetwo ni andu na wina muke ndore, gutiramakania limitation iria uhetwo ni andu no mane ati Ngai aragutwara kuraihu thiini wa ritwa ria Jesu. Gutiramakania limitation iria uhetwo ni aini no ni ati Ngai aragutwara kuraya. Gutiramakania limitation iria uhetwo ni atungatiri ona andu anyu na arata no Ngai wa matu-ini turandikiria muthenya wa umuthi ati Ngai ni aragutwara kuraihu. Aria manerire ogwo na gikini kiambiriria giaku giakora ukana kwirugamia no umenyane na Ngai waku wega na ni gwika maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu, Amen. nitwanena ndungata ino yaku guoka-ini gwaku Niguo kai ithe witũ tũkĩmũrathimithia mbere-inĩ yaku na tũkiuga gũtirĩ kĩrumio gĩothe anarumo gĩkamwĩgweterera, niguo gũtirĩ ũguo na ũrĩkũ wonako ũkĩmwenda ũkagĩa na hinya igũrũ wa roho ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona kũngĩkorwo kũrĩ maroho moru matũrĩa mamũthingatĩte, maroho mau nĩmo twakaria rĩu na rĩu twarekeria kĩrathimo koguo kũrĩ nĩ matakinyagwo nĩ gũkinya tũrekereirwo mĩgĩko-inĩ witũ na kĩrwo ndagakinya twandĩkĩra kuga rĩu nĩ egũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No twage maũndũ maingĩ tũkĩmũhe no mũthenya wa ũmũthĩ twarekeria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩake na twandĩkĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ roho wothe ũgũthingatana nake ũkorwo nake ũgatũma succeed na hinya waku na ũhoti waku nĩcigũtũrania na roho ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke kĩheo gĩkĩ kĩmũhingũrĩre mĩrango, reke kĩheo gĩkĩ gĩtũme marĩanĩre na nene, reke kĩheo gĩkĩ gĩtũme atoke, reke kĩheo gĩkĩ gĩtũme atĩĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa ciaria atĩ matakinyire rĩu nĩ twamũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa ciaria atĩ matagĩire nĩtwĩrwo agende twage kĩheo gĩkĩ. Kũrĩa thũ ciaugire ndagakinya nĩtwauga nĩ egũkinya rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrekerie kĩrathimo gĩaku rĩu na tũgũkuma rĩu na mũthenya ũyũ wĩini wa rũciinĩ wa kĩarithi mwerũ nĩwagĩa na mũcamo mwerũ. Reke tĩkĩrĩke ithe witũ reke kũrĩ manaigua kĩina matimũmena ona matimũnyarara ona matimũhũthia no rĩu twandĩkĩre etĩkĩrĩke tuga rĩu rekendeke reke mũgambo wake ũtuĩke mwerũ na nĩ maraiguaga makawenda reke mũgambo wake wĩtĩkĩrĩke ona ciugo-inĩ rĩkĩrega wĩini-inĩ ona rwĩmbo-inĩ ona rĩa mativi-inĩ rĩrĩa waku nĩguo twerekereire. Reke gĩthiko rĩa gũthĩrĩria athiage akuĩtwo nĩ hinya waku, athiage arũgamĩtwo nĩ hinya waku, athiage ahandĩtwo nĩ wendi nĩ hinya waku. Ani manarũgama no matanathimwo no makarorio angĩ makariganĩra makakorwo mathire kũ nĩ tondũ nĩ mathĩirwo kũngũrĩa gũthiagwo nĩgetha mũingĩ ahorio no ũtũnga ndakahorio na rũrĩrĩ rũrĩa wakagĩra andũ aku reke ĩtigĩre gwakĩra mwana ũyũ nĩgetha ndakanahorio, reke ndakananinwo, reke ndakanathũkio, reke ndakanonũhwo nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ ithe witũ. No hinya waku ũrũgamagia andũ aku atũranie na mwana ũyũ ithe witũ nĩgetha atũre arũgamĩte atũre ahandĩte na icio nĩkinya iroto cio thĩinĩ wake nĩ harĩa rĩrageria gũkinya. Reke hinya waku ũngĩ igũrũ rĩake na nĩgetha ũmũkinye ithe witũ. Wĩtũguo Ngai ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ twarekeria kĩrathimo gĩaku Ngai nĩgetha kĩrũgamie roho ici rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo tũhana twacokia Ngai. Amen. Father, in Jesus' name, I want to thank you this evening, oh God. Amen. Ngai witũ arĩa wambararĩtie gũtirĩ ũngĩ mahũthia na tondũ hingũrĩire mwana wa mũrango mwanya Niguo mwago njĩtĩkĩtie gũtirĩ mũndũ ũkĩũhinga mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Amen. na kuuma ũmũthĩ Ngai witũ mwana ũyũ reke athiĩ o gũthiĩ mwathani niguo Ngai witũ wambararirie Daudi mũrĩithi. Oh my God, we were my Ngai. wĩ wa mwathani. Just a simple shepherd boy. Amen. You made him a king. God, it doesn't matter the background of this young girl. Amen. But from today, oh my Father, let her start shine. Amen. Let her start shine. Shine the glory of your name. Amen. We thank you, Jehovah God. Thank you, Lord. Na tondu rĩu yamũrire matihota. Niguo Ngai. Ũyũ nĩ mwana we yamũrire mwathani. Nĩ Baba. Ndũkareke ahotwo nĩ fame, ndũkareke ahotwo nĩ mbia Ngai, ndũkareke ahotwo nĩ wĩthi. Tũra mũmenyereire mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na tũrĩ tũmenyereire Ngai, nĩ kũrĩ wambararĩtie mwathani. Niguo Baba. Wambararĩtie aroithi mwathani. We Ngai wa Esa, Ngai wa Moradekai. Niguo.
Barute esa kwa yo mei duke mtua queen. Okay, kwa mwana kai kuba kwa Getman. Okay, mtua prime minister. Wana we kai waro hivi. Oka mwadhani. Nena we kama ono me kumakia. Nena kwa duga tene ya kwa mwili yetu. Leto ya kulirogo. Amen. Do according to your will. In Jesus' name. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa nĩ ndagũkumia na nĩ ndagũcokeria ngatho we wĩ Ngai na igũrũ rĩa Ngai ciothe gũtirĩ kwagĩa Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe twĩna ngatho cia mwanya twĩ mbere-inĩ yaku Ngai hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ Roy tondũ nĩwe Ngai witũ wamwĩtire na ũkĩmũruta kũraya Ngai wa matu-inĩ na ũkĩmũkinyia harĩa mũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha Jehova Ngai nĩ tondũ wa wĩini wake Mwathani ũrĩa wambararĩtie ũrĩa ũtĩithĩtie Ngai ũka na njĩra nene rĩu nĩgetha wĩini ũyũ ũthereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũgũkiria tũnua twa thũ tũgũkiria tũnua twa arata nĩ tũkũhoria mahinya na mothamaki mothe ma nduma rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ marĩa monaga njata ĩno makagĩa na ũiru ngoro ciao igathũka mĩtũrĩre yao ĩgacenjia kuma mũthenya wa ũmũthĩ maitho macio nĩ twamatumania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa maiguaga mũgambo ũyũ makaga kũgĩa na thayũ kuma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twandikire atĩrĩrĩ matikũgĩa na thayũ tondũ ũyũ no egũthiĩ kũraya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa Ngai ũcirĩire gwĩka we Ngai witũ no ũgwĩka ũrĩa ũcirĩire kũmũrathima Ngai witũ no ũkũmũrathima ũrĩa ũcirĩire kũmwambararia Ngai witũ no ũkũmwambararia nake mũhaka ihaka rĩa maguta marĩa moimaga igũrũ mũno nĩgetha mamwaragĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaria maguta maya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai matungatage ndungata ĩno mamĩrĩithagie na mamĩmenyagĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo na mũhaka ihaka rĩrĩ maguta maya maromwaragĩrĩria maguta maya maromũtetagĩra kũrĩ thũ na arata ake kuma mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe arĩhutagia Ngai witũ gĩgatherema ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩkũgera njara-inĩ ici Ngai wakwa gĩtikanahuke no gĩciarane rĩu maita 30 maita 60 maita 100 kwa 100 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũroigithia arĩa wendete we Ngai witũ nĩ ũmerathimagĩra oro ũguo tũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo na ũndũ wa wendo wa mwarĩ wa ithe witũ Ngai mwĩrathimĩre mwĩke maũndũ mega mwĩke maũndũ ma ũtugi kĩrathimo kĩrũmanagĩre hamwe nake arĩa othe akahutia na moko maya mangĩgakorwo methahĩtie Ngai witũ thau wao ndũkanamwĩgwatĩrĩre arĩa othe akahutia na moko maya mangĩgakorwo mahoete Ngai nene Ngai icio Ngai wa matu-inĩ itikanamwĩgwatĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai wakwa na Ngai mũnene we wĩgocithagia na ikĩro nyingĩ ndũrĩ riko ũkĩgocithia ndũrĩ mĩaka ũkĩgocithia wĩgocithia na mũirĩtu ũyũ Ngai wakwa nĩgetha ũmwĩke wega rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ mũthĩi na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe tũrenda kwarĩria nyarĩrĩ ici nĩ tondũ nĩ riumagaraga nĩgetha ithuĩ ikatungate Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndĩrenda kũmũhaka ihaka rĩa maguta thĩinĩ wa nyarĩrĩ ici Mwathani nĩgetha rĩrĩa rĩothe ekumaga Ngai wakwa na Ngai mũnene maũndũ manene magekĩka Ngai ũkamũgitagĩra Ngai ũkamũmenyagĩrĩra guoko gwaku kũgĩaga igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ angĩkaigĩrwo mĩtego Ngai witũ ũkamĩtegũra angĩgatiga kĩndũ gĩthahu Ngai gĩtikanamũthahie angĩgatiga tĩĩri mũũru Ngai witũ na Ngai mũnene ũi mũthĩnjĩri mwega Ngai wa matu-inĩ ũkamũhatũra kwĩ maũru na mbara ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ magũrũ maya Ngai nĩ ngũmarĩria marokinyaga kũrĩa kwĩna kĩrathimo marokinyaga kũrĩa ũngĩgocagĩrwo marokinyaga kũrĩa guothe Ngai ũkanagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai wakwa na Ngai mũnene na meciria make na ngoro yake angĩkeciria kumagara Ngai wakwa na Ngai mũnene na ũkorwo Ngai wakwa na Ngai kĩhoti ndũmwathĩrĩirie kũingĩra kũu ũkareka nyarĩrĩ ici ihũndũka mũthĩnjĩri mũnene nĩgetha ũyũ ndakanathahe nĩgetha ũyũ ndakanethahie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndarĩria magũrũ maya marĩthia kũrĩ irathimo ciake athereme atoke
kuria guothe ari kinyaga Ngai wa matu-ini kurogia no garuruko kuria arutagira wira akinyithia makinya make wabici-ini yo Mwathani reke wabici ĩyo ĩthereme aikĩra studio yothe akinyithia makinya maya studio Ngai witũ ĩrotherema ĩrothiĩ na mbere maũndũ manene marokeka kuma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ magũrũ maya nĩ marathime na maya matingĩunĩka warĩ matho ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ merire Ibrahimu kĩrĩa karathima nĩ ũgakĩrathima na kĩrĩa karuma nĩ ũgakĩruma Ngai wa arĩa marĩ muoyo thũ ciake kuma ũmũthĩ twaciuga itirĩ na hinya na itirĩ na ũhoti igũrũ rĩake Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega mũthamaki wa thayũ nĩ wega Ngai witũ kũrĩa guothe arĩthiaga kĩrĩa gĩothe arĩhutagia kĩrĩa gĩothe arĩrakaga Ngai witũ reke gĩtuĩke kĩrathimo nĩ tondũ wĩ Ngai mwega angĩgagũkaĩra nĩ tondũ wa ruo angĩgagũkaĩra nĩ tondũ wa thĩna Ngai ũkamũhe direction Ngai wakwa na Ngai mũnene angĩgakorerera nĩ tondũ ũrĩa thĩna ũingĩhĩte mũtũrĩre-inĩ wake Ngai witũ ũkamũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ angĩgatumanĩrwo nĩ njĩra oimagarĩte Ngai witũ na kũgĩe nduma Mwathani ũgatũma ũtheri waku nĩgetha Ngai witũ ũmwarĩre nĩgetha ũmũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai wakwa na Ngai kĩhoto ta ũrĩa ũtũraga muoyo wee wĩ Ngai wa magegania na wĩ Ngai ũtahotagwo wĩ Ngai ũtonaga kĩrĩma ona ndũrĩ wona nduma ũkĩhinga irĩkanĩro ciaku na hoya atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ Ngai wakwa na Ngai kĩhoto reke athereme reke maũndũ make magĩrĩre rĩtwa rĩaku nĩrogocwo rĩtwa rĩaku nĩrwambara no kũrĩa ũkĩrĩagwo tene na tene ũini ũngĩgathiĩ na mbere ũini ũngĩgakinyanĩra Ngai mwega na mwĩhokeku andũ nĩ magatũũra matĩĩte Ngai wake ũini ũyũ ũngĩkagacĩra andũ nĩ magatũũra matĩĩte ũini Ngai wake ndagĩgũtĩĩa Mwathani ndagũkumia ndagũcokeria ngatho na Ngai nĩ wega Baba amũkĩra ũgooci riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku thengio mũthĩnjĩri mwega thengio kĩhoti wa Chate nĩ tondũ wĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku ũini ũyũ Mwathani twahoya ũthiĩ na mbere twahoya ũthereme twahoya ũthiĩ kũraya aingĩ manaina rwĩmbo rũmwe na makagacĩra aingĩ manaina rwĩmbo rũmwe na magatuĩka hit bũrũri-inĩ Mwathani ndahoya atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ Mwathani ti rwa mbere Mwathani ona ti rwa kerĩ ona ti ruo rwa mũico nyĩmbo iria arĩinaga arainaga nyĩmbo ciĩna ũguũrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nawe Ngai ũmũhotanagĩre na ũmũrũagĩrĩre njata ĩno nĩ twamĩarĩria yambĩrĩria gũcangarara njata ĩno nĩ twamĩarĩria yambĩrĩria gũcangarara njata ĩno nĩ twamĩarĩria yambĩrĩria gũcangarara njata ĩno nĩ twamĩarĩria ĩcangarare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tondũ ndũthiaga na imero Ngai wa matu-inĩ angĩkaina kĩmera gĩtarĩ kĩega Ngai ũgatũma agacĩre kĩmera-inĩ kĩu angĩkaina gũtarĩ na bũthi Ngai ũgatũma atokere kũu angĩkaina Mwathani kwĩna hiti ingĩ nyingĩ Ngai wakwa ũgatũma yake yagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩmũrathimage Ngai no mwĩkage maũndũ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa wahurũri. Naomba wazazi pamoja na watoto wao wengine wakuja hapa wapige magoti nyuma yao matulie marunga wao mtikio kila mkipita hapo ni mkile sawa ile pastor ndo ukinidia mtikio kuna watoto wengine wako hapa kuna pastor hago ya ngoma kama weka wodo ya ngoma kutoka kama mwisho huyo kwa kiundo kingi otakiria kihota gwikika kuma ri jogona o nĩ okire nĩ kĩndũ yako maũndũ rĩrĩ o Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũgoca Mwathani na ndagũkumia na ndambararia ngoga ya rĩtwa rĩaku ndĩ haha nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno ya nyina na ithe wa Cynthia hamwe na ciana ciao Ngai wakwa na Ngai mũnene wewe waigire kĩrĩa ngarathima nĩ ũgakĩrathima nakĩo kĩrĩa ngaruma nĩ ũgakĩruma ndĩrenda kwaria kĩrathima igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno ithe we Ngai witũ tiwe moĩ makĩria ma ũrĩa tũmoĩ Mwathani ithe ndũĩ mwaki-inĩ ndungata yaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku ithe ndũĩ wachirwo nĩ ndungata Ngai ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ ũrorathima
aciaria nĩ marareta ciana ici na igakinya haha ikinyĩte. Aingĩ manageria Mwathani na makaremwo Ngai wa matu-inĩ, no oya kũhĩtũkĩra hinya na ũhoti waku nĩ ũmekĩte maũndũ ma ũtugi, nĩ ũmarathimĩte Ngai witũ, nĩ ũmakinyĩrĩirie wega waku, makarera ciana ici igakinyanĩra. Ona rĩu kĩgongona kĩa ũthingu ndametĩria hinya mwerũ, ndametĩria Roho Mũtheru nĩgetha thamakage thĩinĩ wao, marere ciana ici na njĩra ya gwaku Ngai. Ciana ici Mwathani itũre gwaku, neyonagĩre wega na ũtugi waku. Ũngĩkanona ũũru werekeire bamĩrĩ ĩno, Ngai ũkaũnyitĩra kũraihu na nĩgetha Mwathani ũmahonokie. Ũngĩkona irathimo imerekeire, Ngai ũkareka imainĩre wambura mũthĩnjĩri mũnene, nĩgetha andũ aya mathereme, nĩgetha andũ aya matonge, nĩgetha andũ aya magĩe na indo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamarĩria kĩrathimo Ngai Ibrahimu, Isaka na Jakubu, kĩrĩa gĩtarĩ kĩaimwo thutha nĩ kĩao ona kana maithori Ngai witũ, tũũre gĩtheremete mĩtũrĩre-inĩ yao, nao matũũre marĩ arathime nĩ tondũ wee wĩ Ngai. Kĩmarathime Ngai wakwa, marathime mĩharo yaku, marathime Mwathani, mambararie Ngai na makĩria ũmarathime na ũtonga wa kĩroho, tondũ ũcio nĩguo ũkuĩte ũtonga wa indo na betha na thahabu ona ng'ombe na mbũri na mĩgũnda. Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndũkĩmarathime na ũtonga wa kĩroho, nĩgetha matonge mũtongere wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ũgoci Ngai witũ, rĩrĩ na gĩtĩo nĩ ciaku, nĩ twagĩ kwĩhoka tũkĩdedicate family na moko-inĩ maku, tũrĩa ũmĩrĩithagia na tũrĩa ũmĩmenyereire. Ngai waku Ngai na ũmũrũ ũcio Jesũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia Ngai. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twĩ mbere-inĩ na kĩgongona-inĩ gĩaku kĩirwo nĩ tha na ũtugi, Mwathani mwega na mwĩhokeku, tũkĩlaunch rwĩmbo rũrũ rwa Royce Mwangi atĩ amũkĩre ũgoci. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ndarwĩgwatĩra na moko makwa na ndĩna wĩtĩkio wa atĩ rwĩmbo rũrũ nĩ rũgũtherema, rwĩmbo rũrũ nĩ rũgũthiĩ kũraihu, rwĩmbo rũrũ Ngai nĩ ũkũrehithia bĩba ona gwĩtĩkĩrĩka kũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya atĩrĩrĩ Ngai, kuma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mwarĩ wa ithe witũ athereme kũhĩtũkĩra rwĩmbo rũrũ, maũndũ make macenjie kũhĩtũkĩra rwĩmbo rũrũ, irathimo iria wanamũigĩra, irathimo iria wanamũbangĩra kũhĩtũkĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ, Ngai wakwa reke ikinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu rwĩmbo rũrũ nĩ ndarwarĩria na ndoiga gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũkarwerekera kana aruorote kana arie ũũru igũrũ rĩaruo kana arie ũũru igũrũ rĩa mũini ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai, arĩa makarathima ũkamarathima, arĩa makamũruma ũkamaruma. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩake, na kĩrĩa Ngai wĩrathimĩire gũtirĩ ona ũmwe ũngĩkĩruma. Kĩrathime Roithi na ũrathime rwĩmbo rwake, rathima Roithi na ũrathime wĩini wake, rathima Roithi na kĩrĩa gĩothe arĩhutagia Ngai witũ gĩgatherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumutiku amen. Bwana moikate. Tuhinge mũrango tukĩmoingata mwamu ũkĩmwakora mũndũ ũramũbora harĩa.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Tukiona Yesu roho. Amen. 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 Na leo kwetu kila nyoni hato ni Ngai. Na kigogona kia Leon Seekers. Amen. Hamwe na thirikari ya Kenya. I officially announce Amokela Ugosi song officially launch in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Asante sana Papa Askofu. Amen. Na tumeshukuru. Sidiwe kuwa. Kaule kaku. Asante. Amen. Amen. Thank you. Kwa dakika moja kwa sababu sitarudi hapa. Niombe hawa waimbaji. Okay. Lekea ide hoere aini amwe na leo themego ukita. Jalia kirathimo iguru ryanyu na nichoikania kumurathima. Tosamania nawe na kuru. Toni ndi murutu wa biashara. Riu wasamania nani ujitare Bishop Juguna na ningicokaria ngatho ni ndakena ndukanahetũke ũkangeithagia na nĩ njũikaine arĩ kũrathimaga. Acha nĩtuombe. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Yes, Lord. nĩ tũgũgũkumia na tũgũcokerie ngatho. Nĩgũkena. Wee wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thank you, Jesus. Tũkĩlaunch rwĩmbo rũrũ rwa Royce. Yes, Lord. Ngai wakwa na Ngai mũnene. Yes, Jesus. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ na aini. Angĩ marambĩrĩria kũina. Angĩ matũrĩte mainĩte. Arĩngĩ nĩ kwĩyũkĩrĩria mareyũkĩrĩria. Ngai ndahoyo na mũthenya wa ũmũthĩ. Wee kũrathima Ngai ũmarathime. Wee kwambararia kĩheo ũrombararia iheo ciao. Ngai ici Ngai ũrocihitha. Mĩtũrĩre yao Ngai ũromĩhitha. Maũndũ-inĩ mao Ngai ũromahitha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ kĩimbo thutha nĩ kĩaha. Ona kana maithori Ngai witũ. Na tondũ nĩ ũheanaga iheo. Ũgitĩre iheo ici ciothe cirĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Andũ aya aku Ngai ũmatheremie. Andũ aya aku Ngai ũmatongie. Andũ aya aku mahe indo nyingĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No kũrĩ na arata mena biacara na tiaini na nĩ megũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ matindaga mĩciĩ matungate bamĩrĩ ciao. No megũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ngai ndahoyo nao marathime no meke maũndũ mega. Wee ũtarĩ wona kĩrĩma kana nduma ũkĩhingia irekanĩro. Hingia irekanĩro mĩtũrĩre-inĩ yao na matũre makũgocete na makwendete. Ona makũmenya wega nĩgetha meke maũndũ manene na merũgamie mĩtũrĩre-inĩ yao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Back to MC. Asante, tupigie Papa Askofu makofi tafadhali. Tuhore mũtungatĩri witũ rũhĩ wega. Thank you. Ikarai thĩ rĩu. Kaeni.